Maya nimo matigari ma indo iria irare nduka-inĩ ĩno ya Maathai thutha wa mwaki gũtuthũka nduka-inĩ ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwaki ũgĩtiga wathũkangia indo cia mamirioni ma mbeca iria irare nduka-inĩ ĩno, kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩhonokirio. Lakini kwa Mungu na kwa uwezo wa usaidizi wa OCS na DCC tukapata maji kutoka hapa barracks. Kwa hivyo sasa gari hazikuwa zinaenda Kiambu, zilikuwa zinaenda kuchukua maji barracks, na ndivyo umeona tumeweza contain hiyo moto. Ona gũtuĩka maabitha kũhũrana na mwaki nĩmekinyirie nduka-inĩ ĩno, nĩmauma na thĩna wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmire mwaki ũthereme makĩria. Gari zilikuwa 5 kwa sababu tumepata gari ya Ruiru, tumepata gari ya Githongori, tumepata gari ya Thika, tumepata gari ya Kiambu, na zimefanya kazi kubwa sana. Shida ni kuwa lazima maji kisha ziende Kiambu. Peter Jega, munini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũa na mwaki kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, augĩte atĩ nĩ mahotire gwĩkinyia na ihenya, no mwaki ũcio uma mũnene mũno nikio metirio ũteithio kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Ile kitu ambao ningetaka kuhimiza ni kwamba mimi naona hapa hata gari za Sonko siko huku kukuja kuzima moto. Tukiona gari za Nairobi hata za Kiambu zikuwe zimejitayarisha zinakuja kuzima moto, tusiambiwe ati gari ya Kiambu haina moto maji na gari ya Nairobi iko na maji. Aikari a Ruiru rĩu nĩ maikĩtie makaya magĩtetia wagi wa rũhonge rwa thima mwaki, kuona arĩa mokire mekumĩte mwena wa Kiambu na Thika. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.